we uhoyaga u witikitie u witagia u riu ucio we uharagi horo wake ni araria Mwathani egukiuga atiri Mwathani ekuga atiriri ningumba iguru rieru ona thi njeru tathikiriria uguo ni kumaanisha atiriri already ni kuri na thi tuiguanire already ni kuri there is something existing no akoiga atiriri ona ekuori now I am designing a new thing hari undu mweru ndirenda gwambiriria gwaka ningumba thi ngejeru maundu maria makuru matigacoka kuririkanagwo maundu maria makuru ri tathikiriria he kindu kirahata andu na Ngai ni arakiona no andu matirona na kindu kiu gitagwo past uguo Ngai arenda kumba kindu gitakuite kiririkano gia tene no athikiriria apostle gitai Ngai arenda kumba kindu gitayaturirikania past. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu Ngai ni ararora kona atiriri andu aya me thiini wa thi iramaririkania ira riao rikahat progress yao ya today. Tondu past eguraragia kiria urari kiria ungiatuika umuthi. Bwana Yesu atukuzwe. Anita reke ngwire thiri Ngai akumbira njeru madukaigwa mugambo wa landlord akiwa nduri hakiri. That is past. Bwana Yesu atukuzwe. Heku ndoikaraga 44. Mwene nyumba oka atari kita 7 kana 8. Akarugama akauga atiriri, "Woo! I see." Tukauma balcony tukamurimeko einywe. Etinywe. Moke karo ati atari ki 7 mutire hete na mucoke muge. Takwira mundu acoka nyumba yake. Hende okumete tiri wiharirie ginya kuragana. Bwana Yesu atukuzwe. God is building something new where past will not be a factor. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai ni aroba udungi utagaturirikania maruo maitu ma ira tondu ira ni twarira ira ni twacakaya ira ni twacamba ira ni twaririrwo ira ni twameneka no ni kuri hindi Ngai arahukaga agatombera thingi itagaturirikania rucio we no uturirikania rucio no Ngai ni aturiganirithirie ira ritu agitunengera rucio rwitu. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai akiui riu ni atia Ngai atoy uradirikania ki. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu andu mendaga tutuike inferior na guturirikania ira. Andu mendaga twage hinya na tutuike twage moral ni guturirikania ira. Bwana Yesu atukuzwe. Ahunjagia wega uguo na ni ari atemuka ngiui. Tondiui. Ngai ndoi. Ndakiumbeirwo thi njeru. Atenie ni ngumba thi ngejeru na maundu maria makuru matigacoka gutanga andu akwa. Ngai aromuhumbira mundu ukumuriganiria ira ria ira. Ruo rwa ira. Atiroge turirikania ira twike atia. Turore ku twike atia. Bwana Yesu atukuzwe. Riu ono negene kana ndunegene ni ngoragwo ndi bishop. And it is a qualification by God. Na we oraria nduri bishop. Riu arenda gutwira horo wa nyumba ya Anita aka Kenyatta Road kuu ni kuraihu ira ri ni uraririkanaga ni ari ahingirwo nyumba ni uraririkanaga ni ari erwo ndugaite mai hau ni uraririkanaga ni ari ehererio mubethi broti-ini wona Ngai oka horo wa ira no nginya uriganire utia utinda ugitwenderia wana na guoya ugituririkanagia ira ndukanetikira mundu akuririkania ira mundu akuririkania ira mwire horo wa rucio mundu akwira urari kiira mwire nyureciria ni kingatuika rucio. Praise the name of the Lord. God is God of newness. Na Ngai erohagia maundu o muthenya. Riu ratindo ukirora mundu mutumia uyu na ciana ciake ona makoragwa ngamaikaraga uratindo ukirikania cingu matha maundu mandu ndureke ng'ang'ana na ciana ciake ni akunete. Bwana Yesu atukuzwe. Agano ni mekwenda mahejio ni mao urenda kunjira cingu matha ucio ndari yawe ni mute agiteiru ndumwe time na gutire mundu tagacemania na Ngai uyu umbaga rucio. God is a creator of tomorrow.
aroiga atiriri ni ngumba thi ingi maundu maira matagacoka kugia andu. Praise the name of the Lord. Hey, atiru ni moyana no cio. Onake matingithie kuraya. Arari ono ngi. No akwira uyu woka hana ucio ngi. Akiru andu madiskari jagadu ginya kuhika. Tutigana kihikoma. Athuri maragia andu. Mundu atarakihikio ni ucio rakugia. Tiga kugia mwana arafu wagia ciana. Reke inde mwire. Angikorwo Ngai ni araikara akona ndina thi no hari ngi ngumba. Praise the name of the Lord. Maundu maria makuru matigacoka kuririkanagwo kana mesiragio uhoro wamo. Tathikiriria ati kana mesiragio uhoro wamo. Ngai arenda gugutwara level. Anita, Ngai ni agutwara level. Utakaririkana maundu maira no utakamesiria. Bwana Yesu atukuzwe. Ndukamarikana na ndukamesiria. Nikio tujiguagira adutha when you are revisiting people's past. Tondu andu ni maumire kou kiara-ini kiu urathi kumathikuriria tundu twao twa tene moimire. We ona ni wewe cokia kiara-ini. Andu acio ni moimire, they no longer live there. There are people who do not live in their past. Ni kuri andu meherire ira-ini riao na magithie kuraihu muno nario. We ni wocokaga takataka-ini. Andu a Ngai ni tu mei takataka-ini. Na njira imwe ya kuma takataka-ini ni gutigana na andu uria marahanaga ira. Bwana Yesu atukuzwe. Ni gutigana na andu marahanaga kuma takataka-ini. Mungienda wega nigetha ume kiara-ini tiga guthikuria maundu ma andu. Bwana asifiwe. Tiga guthikuria maundu ma tene ni maki. Na Ngai we mwene kana mureciria andu acio murari horo wao matire mathoma mwari ucio. Kana wacia Biblia ndire ta hau. Ndire ta hau. Urenda kunjira mundu ucio wiciragia ti mwega ndari athoma ta hau. Maundu macio matigacoka guririkanwo kana gwicirio. Hau kwanja ni ndathomire harangenia muno kana gwicirio. Atiru ni ndigeciria kiri andu arĩa ngimeciragia. Ni riu ndiciragia na guku mbere. No we ureciria ndiciragia ndahotirwo. Wiciragia ndiciragia uria ndonire ruo. Wiciragia ndiciragia uria ndaconokire. Ndiciragia uguo. Praise the name of the Lord. Ndiciragia Anita ndugeciria horo wa gukombora. Ndugeciria horo wa kurumwo. Kama ndugeciria ino Anita riu oka tumaica o twakurihaga kurogoterwo takataka. Kuriha tokeni na tumai. Ta imagine kinya no hota kuria no cio ragutha wakwa no broti ndungihota. No broti ndungihota kuga ni gwaku. Yukiuga ni gwaku mwira ndirodi hau haya wagorire ri. Bwana Yesu atukuzwe. Ndahoya Ngai mundu wothe wikarite haha. To ni ukire gukenera kirathimo kia Anita. Ona we ndugathie muno. Ngai atakite thi njeru iria igukuriganirithia maundu maria mahituku. Ikaragai mukenete hindi ciothe. Riu tathikiriria hindi iyo yariganira ri riu ningi ni mwaheo kiundu kingi mwerwo riu kuma hindi ino ithio ndaka njeru ndamiumbaniria na gikeno. Ikaragai na mwerwo hindi. Yes, wacha kusumbua wale wanafurahi. Akorwo wina kihari tigana acio marakena ni mathomete hau. Wacha kusumbua wanao. Inu andu maraikara oguo makonanga ni ukenire muno. Makandika kiundu o urakare. No ni tondu ni marona we ni ukenire muno. Kana makaria kiundu o urakare. Tondu ni marona we ni ukenire. Na we ni hau uthomete. Ate ndariganirwo ni maundu ma tene. Fatie kwambia gukena. Praise the name of the Lord. Fatie kwambia andu ari thino turaikara andu a Ngai. Marenda andu maikare mari arakaru. Marenda andu maikare na maithori. Marendo andu maikare magicakayaga. Maandiko matwira ikaragai mukenete. Hindi ona mucanjamukage ni undu wa indo iria ngumba. Ona mucanjamukage ni undu wa indo iria ngumba. Ino thi ndiramwombera njeru ri ndiramerehe ina indo citari murakaragia. Bwana Yesu atukuzwe. Andu amwe ona mari akenu ona matire mbia nyingi ona matire uhoti muingi ni thio maingirire ni undu wa indo iria ngumba. Ino thi ngumikira tuiro turakenia andu aria meriragiria gakari magakore kuo
aria meriragiria gatumia kega magakore kuo, aria meriragiria twana tutungu matukore kuo, aria meriragiria kaundu magakore kuu. Thiyo robo njeru. Bwana Yesu atukuzwe. O mundu ni egukora kaundu karia gakenagia ngoro yake. Jerusalemu kejokere verse 18. Ikaragai mukenete hindi ciothe ona musanja mukage ni undu wa indo iria ngumba. Itura ria Jerusalemu riria ngumba ririkoragwo riri riria gikeno andu ario marikaraga makenete. Andu ario marikaraga makenete. Oguo sometimes mandiko mandire geci atiriri. Oguo ni kuri andu a itura riu rirakenwo. Oguo kuri na andu a itura riu rirakenwo ri no gukorwo ni kuri andu matari ario. Bwana Yesu atukuzwe. No gukorwo ni kuri andu matari no andu aria ario megutura makenete tondu nguri ubana ni riake njoke njikire maundu thiini maria mari mekenagia na ciana ciao. Nie na nie riu ndirikenagira Jerusalemu. Nie na nie Ngai ndikarakario ni itura riu. Ona ngenagire andu akwa na andu acio ndimakenagira na gutire kindu gikoragwo gikiega ta riria Ngai akenetio niwe. Ngai akenetio niwe. Opinion ya muhuro wa riua hatire handu ikauntaga. Rekei twirutanirie nigetha tukenagie Ngai. Ngai emukenu ni ithue gutire weakness itu reflectaga hariwe. Andu no matuone no mocu no Ngai emukenu. Ngai akenagio na mundu wa thiri akamuhe business empire. Mundu wa class muigwage Ngai akiuga atiriri andu makiuga Ngai ini mundu ucio ambirie na makara. Hindi o mundu ucio wa thiri ara discuss one graduate wona gyo githi gwetha wira ukuite maratathi wina doctorate ukuite ugo githie ugathi kuria wira supermarkets cia mundu wa class 3. Ginya mundu ucio wa class 3 no oreta manager tondu wathiu mari githungu na ndoi no ni ndu haria Ngai amuigite urona hana kwaria athimite. Hi sir, how are you? My name is John and I am an accountant by profession. Ukaiwauga mo Ngai toka warie noyo. When God is happy with you, anything and everything can happen in your life. Gutire kedo kege urabatara. Ngai atigire Haroni hau na ohegereru. Ngai agetiga Haroni hau oe kwaria akihuthira Musa mundu wa todo iraga ne todo Musa ni akenetie ngoro yake. Andu amwe turona tuhano ni gukenia Ngai tu. Hatire twarorire tukiona tuikaire na maica maitu kuria marorete tugitua matua ma gukenia Ngai. Ungikenia Ngai, Ngai ni akubangaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai ni ekaga atia? Ngai mutiri muona mundu toi ginya gusaina kindu director mundu toi gusaina kindu ginya kwandika ndoi no akandikana. Wakoraga andu ta 300 mararia gwake na ginya gusaina ugu ndoi. Bwana Yesu atukuzwe. When God is happy with you, maundu maya arauga atia? Andu acio ndamombera itura na nie ni ndirikenagira. Itura ine ria Jerusalemu gutigacoka kuiguo mugambo wa kiriro. Gutigacoka kuiguo inui Ngai riria oka athondeka thi igi atonyia andu ake no menye gutonya thi yo ni utue matua ati gutigacoka kuiguika mugambo wa kiriro ona kana wa macakaya. Ona kana wa macakaya. He is promising long life in the new creation. God is promising a long life. No gera gukua tene. Ona ugethi mathiko ma mundu munini meke hamu na gukira ma mundu mukuru. Tondu Ngai aroiga atiriri mutigacoka kuigwa itura riu na ndamuhoera andu aria mothe muikarite ha mugambo wa kiriro kana mucakayo ndukaiguike kwanyu anytime soon. Ona kava mukuranire inyuothe baba wanyu mami wanyu we mugakoragwo inyuothe muri akuru murahoyana karumana raini we haka ngendre hake mwasa mukia mwarubaine muranywa kaduru wathi muci wakora ati cucu wetu ahuro bica ciana ciake cietwo karigwo no cucu karigwo no mami
wore oge nie no nyende maisha ta macio Bwana Yesu atukuzwe. Long life mutigacoka kuigua mugambo wa kiriro kana gucakaya maundu maria Ngai agutwikira Anita riu eri maisha ma kiriro magethira ona gucakaya utagagicakaya ringi utari kiuma nja kuria nani ameangusha nguo kwa mlango yangu utakiri mundu wa kwanikirira Ngai witu mundu wothe ukomborete haha arokuririkana mwaka uyu utanathira wendu wa Ngai Maheburo ti ndaikara 44 ndaumaga nyumba ngikinya gate ni ndi muigo tondu ni hindi andu othe mahura nguo norakera mucuro-ini Ngai mundu ahehaga ai ugikinya gate-ini shati yothe na guku thutha ni njigu na ndwi moria tondu broti ti yaku na no nginya mena kihoto ya gukira mahure ugacoka ringi we wikara ground floor riu ningi aiguru makanika na already ona ni ukuhurite ciaku na ikanjia ku ningi ikaheha Bwana Yesu atukuzwe reke ndimwire Ngai angihota tu gukuheha guikara no akenie ngoro yaku muno Bwana Yesu atukuzwe amen kwaja hindi ndarikiri mwanake ndiaikanitie men wacoka broti nyumba yakwa twariganitie na mubaruhia ndakwira nona kuma thaa thita ndiakomaga tondu nwi baruhia nginya giko-ini kiao kia wendo matangathata mubira na ndurika undu kwaja wakoraga we umurigainie uhoro-ini no naya me iguru uraigua kuru na nwe mundu e basara kanagene o kanini nigagukiragi hindi ukomete uguo ukaigua o gathauti kanini mundu ekaga uguikara thi nginya kurika thia inye mutiri mwaikara nyumba cia mabati ndoria Njoroge James twaikara nake taikara na Njoroge wa Ngige ndamwira ni Njoroge ndaigua ta ngukuani ino nyumba ini ndokira ona rucini ngara mutumia ucio ngamuiguira ona mutumia ucio atakiri ona nginya umuthi atakiri amenya niki gatuma ndimurisa Mama Sami bado uko tu tiga ukenaga andu magikuria bado uko tu hari o kaundu ndamuragi Mama Sami bado uko tu tondu nie ndireciragia gukia kwi kamuri bado uko tu praise the name of the Lord Ngai aromuiguira tha kirathimo ta giki ahe Anita ona inyua muhe matuko matanathie muno nigetha muriganirwo no horo wa kiriro na gucakaya kehere miturire-ini yanyu gutirionekaga ciana igukua ire ngenge gutirionekaga ciana igakua ciengenge in the new promise of God ciana citu will never face a premature death ciana citu igotura ciana citu ni igatura tondu Ngai ni eranira ciana citu itigakua ciengenge praise the name of the Lord aria akuru nao gutiri urikuaga tahingitie matuko make aria akuru nao ri itura riri tukuingira ri marikuaga riria mahingia miaka yao murotura nginya muiganie toria ngano egethagwo niguo Isaia oigire toria ngano egethagwo ni gukura mukarutwo thino ni gukura Ngai aroturathima tukuranire ke tukure fiu twaga magego tukahoyaga moria wi namo tukamuikaragia uguo arikia kuria ukaguthukira make ukaria nayo gekati gukura ti kuru wina Ngai Bwana Yesu atukuzwe ni ndiriragiria ngakura nigetha ngeraga njiarwa ciakwa uria Ngai anahotanira Bwana Yesu atukuzwe reke itukurane tiga gwitigira gukura reke tukuranagire tugacemanagia twaikarira mukwanju uguo tuthiete NSSF na aria angi magithie thogoto Kenya mundu gwitwo Ibu tugacemanagia ni warutire kiremba ni wakurire kuria kawarutire kiremba kanjira niki arituhire ni ukuru no ndio mukuri no ngoro reke itukuranire andu Ngai mutigatigara gukura kai ngano cikaheagwo njiarwa nia etithwe uhoro
nĩ mwĩrĩgaine na Pastor Joshua ũrĩa wahunjagia Gatũndũ kerwo atũire gwake no ndoimaga nja nĩ orire maitho mũtumia wetagwo wa Andrew ukerwo ndatigĩte ciana ciake cia mũgĩra agũrũka